Thirikari iri ihenya-ini ria kurikia waki o undu umwe na kuhe uthiu mweru thoko itiganite mbere ya ikereka ria wathani wa President Uhuru Kenyatta rikinyite muthia mwaka-ini uyu itanya-ini ni ari kuhotithia onjoria gutwarithia na mbere thuguri yao ya o muthenya. Na umuthi mwandiki mukaru wa waki Charles Hinga hamwe na maafitha angi anene kuma thirikari-ini matinda mihango ya kunyabara waki wa thoko njeru itiganite hamwe na kugena thoko-ini iri ihetwo uthiu mweru guku kaunti-ini ya Nairobi. Mihango ino yambiriirie thoko-ini njeru ya City Park kuria onjoria marikitie kuingira thoko-ini iyo. Maya nimo maundu maria matumaga munene ndagakome utuku ni gwiciria andu akwa arugaga andu akwa arenda ku make sure ni aramatigira handu haria mokera rucini ni mathie mena dignity. Twina gikeno muno na no twihoye thirikari itwe support na njira ya guturehera customer. Hau kabere onjoria thoko-ini ino matoire mendagiria indo cia ndoro-ini na makihia riua kuona mwaka uria wariho matuko-ini ma tene ni wahite mwaka wa 2014 na kumanagia na hau onjoria ya matoire mathinikite o nginyagia riria President Uhuru acerire thoko-ini iyo kuri utuku na agiatha Hinga kwambika waki wa thoko ino. When you have a market of this kind that has been built, it also opens a lot of opportunities for the next step forward. Thoko ino yahingurwo na ukanjo marokire kurihagia kuri aguri maraigaga ngari onjoria thoko-ini ino makihoya maheo ihinda niguo wonjoria wao ukorwo weyarira. Waki wa phase 2 ugitanywo kwambiriria. Thoko ino iri na makiria ma onjoria 1,000. Twakigurwo parking yu muthenya manyonge kanjoka kurihia wari gwe tuingatira kaisa mare mangiagiuka kama tangitikira twabe tugithii na mieri 3 macoke muge tuikare thi. Sasa tukae nao chini tuambie at least jameni, so wacha watu wa market kwanza wapate customers. Nayo thoko ya City Market iri ri gatagati wa tauni ya Nairobi ni hetwo uthiu mweru na thoko ino igathondekwo thiini na riu kihera kiuru kiria kioikaine na thoko ino ni undu muhituke ni mahinda. Thoko ino andu aingi ni endia a nyama, micongo na indo ingi cia unduire hamwe na mahua. Ona kuo thoko-ini ino no gugukorwo na waki wa phase 2. City Market oigira tauni ona ndukwenda GPS yaku ni niuru ni uria wakinungaga ni tondu kwari na giko drainage ndaruta wega no riu guku ni turakena muno tondu gutire mundu utari na gikeno ati ni ku improve it. The regime of the current president, of the current those people in power, they have done the facelifting of the market. Ours is to say a big thank you to them. Na guku ni thoko-ini nene ya Gikomba iria ikoragwo na makiri ma ahuri biacara aria mamathagira uboco wao kuona korona mihinga itiganite ta miaki ya mahinda kwa mahinda. Mwaka wa 2017 President Uhuru Kenyatta ni erithiire onjoria aya ni ekumakira thoko na riu kuri na thoko ya gorofa 6 kuria enderia a thamaki mari na aguo cia mitumba cia kwendio guku bururi-ini ona kundu ciana nini cikaraga ciaria o makiruta wira. Wakatujengea perimeter wall. Hiyo perimeter wall imesuia hata ile moto ilikuja juzi, moto haikuingia ndani ya soko. Mungirirwo no ukorwo na thoko teno guku andu matingetikirie. No ru thoko eno ni turamiakire na turamiaka na thina muingi muno tondu guku Gikomba ni rona ona ngari ya gukua mahiga ndingiona handu ha kugerera. Hakuhi na thoko ino hari na mwaka ungi wa phase 2 rathie na mbere. Thoko iria itanyitwo gukorwo irikite kwa ihinda ria mieri 3 yukite. Maya mothe magitanywo gutigirira onjoria thoko-ini ya Gikomba matire koragwo ni miaki ringi iria tumaga mathie hathara nene. Ngiribotera Kameme TV kuma thoko-ini nene ya Gikomba ni njitagwo Wangui wa Mwirore.